miena na nĩ mabati igũrũ, koguo environment ya gũthoma no ĩtuĩke challenging due to weather yoka ya heho, gũkũgĩa heho, weather yoka ya ũrugarĩ, gũtigũkĩgĩa ũrugarĩ. Koguo nĩkĩo twĩrĩtwo tugerie ku uplift the standard of our school nĩgetha meet maũndũ marĩa maigĩrwo ma gĩthomo, na nĩ tũrona thukuru iria wakĩte cia ECDE. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ warĩ gũkũ nĩ wega tũgũconfirmĩre tondũ MCA hau tũtiarĩ na ECD school haha Kĩanda, na thaa ici ĩkĩ na ĩna ciana. Koguo mwena MCA witũ nĩ mũrutĩte wĩra mwega, na andũ mangĩenda kuona irathi iria gavana ekĩte, ithuĩ ona rĩrĩa twathoma gũtiarĩ irathi ta icio. Ti kĩrathi gĩkĩ mwena ũyũ nĩ kĩrathi, mwena ũyũ nĩ kĩrathi, haha gatagatĩ nĩ maobici na mena icicio ma kũmonita ciana. Nĩ mũrĩ mwaciona? Please, from here, make an effort. Nĩgetha tũkiuga wĩra nĩ ũrarutwo andũ makona wĩra nĩ ũraru. Hĩndĩ ĩyo gavana ũraka irathi, Gatong'ora ndakaga grade 9, Thĩndĩgua ndakaga grade 9, Karũnga ndakaga grade 9. So I'm talking about Rũndĩrona, Karũnga Kangoya nĩ twakaga grade 9, tũhetwo wĩra nĩ thirikari. Tumpigie gavana makofi. Augu araka irathi, ithe twaugua arathondeka mawĩra. Arafu finally, let me say a few things, Your Excellency. Nĩ wega tũgakũheaga feedback woka gũkũ, nĩgetha ũkamenya twĩna scorecard, na nĩ ũrahe andũ kĩgeranio kĩnene onokorwo tũrĩ ũkũraihu na gĩthurano, tondũ amwe matiũĩ where to start. And I'm telling you frankly, matiũĩ kũrĩa megeka atĩa. Ona tũkakĩũria gavana akĩruta wĩra tamu ya mbere rĩ, tamu ya kerĩ agaka kĩ, ageka atĩa? Because that is the truth of the matter. Juge one, the iconic Kagagi Market. Kuo nĩ kuo ithuĩ tũrereirwo na mai matharugaga ũcũrũ hau, arĩ na kamũkawa hau Kagagi Market. Ndũnyũ ĩyo yakirwo Maĩbatha Ekanjũra between 1974 to 1979. Ĩyo tamu yake yathirĩire hau. Koguo ndathire kĩ? 2 term. Nĩ mũrarutire wĩra mwega mũno wa kweheria ahũri a biacara diplomatically gũtarĩ na mbara. Honorable Koina, that's a big up. Thoko ĩyo ndĩnacinwo ta iria ingĩ icinagwo tũiguĩte before. Andũ a biacara magĩka atĩa? Makĩrutwo, na mũrahota kũmahe slots all over the town gũtinagĩa inegene. Ĩyo nĩ mbica njega ya kuonania what a leadership means. Ona gũtiagĩre curu kana cere. Tumpigie makofi. Gũkũ nĩ ratwakĩire ECDE, very good classes. Now over the county in those sub-county 12, mũngĩtara thukuru ya iko ciothe cia public schools, ndageragia kũhũra thimũ njũrie nĩ cigana, to nyendaga kwaria factual, na ndeciria itithiĩte mũno nĩ kĩndũ ta 300 ũguo inyihĩte kana cingĩhĩte. Nĩ 100 maigana? 500 public primary schools. Tumpigie makofi. Na in those public schools ena project ya ECD icio cia early childhood. No kona ndakĩte ciothe nĩ cigwa. Tumpigie makofi. Governor, wĩra ũcio ũraruta, andũ arĩa matonaga kũnene matingĩwona rĩu, tondũ nĩ improve gĩthomo gitũ na njĩra nene mũno. Na in 20 years Kiambu andũ nĩ makoiga nĩ kwarĩ gavana watũthondekeire kĩ? Rĩu gavana mathukuru mau, tondũ gũtuĩkaga gĩthomo nĩ ti devolved hĩndĩ ĩrĩa
Governor ingira kuruta wira. No itituikaga ti devolved. They are public secondary school bursary. They dahanaga bursary. Bursary aheaga u high school niguo. Koguo githomo gia lower na kia iguru itingeka atia itingerutithanio. Koguo governor horo wa githomo, when you sit over a cup of tea hwaini, no wicirie next year moving forward this financial year, thukuru icio ungimahe onokorwo ni textbooks, story books, tondu gutiri mundu ukoragwo mukigu ni ku understand atekaga atia no angenengerwo ibuku story book athome tene ona science ni ageka atia. Koguo over a cup of tea na rimo riki njita governor we also offer wisdom. We have got a lot of wisdom because we are seeing what you are doing and we are proud of you. Wira uria urutite ni ta tamu ithatu na ni miaka igana tatu. Goku gwitu governor, I'm sure you are aware, kwina project turareherwo. Honorable Koina is aware. We did a public participation 2 weeks ago ya mai. Nitukoretwo na challenge ya mai na project hiyo iroka ada Athi Water Development Company nigetha yarikio inegerwo Kiambu Water Sewage Company na guku na mushrooms ni maratwirire ni turikoragwo na mai ma 7.5 million per day. That is 7.5 liters per. Ni murona development no irareho ni munene. Tumpigie makofi. Ewegi mauduma no korwo ndwiragwo no ni tugukwira guku. You are an equal opportunity employer. You are an equal opportunity employer. We appreciate. Now we are happy. Ide kurekagwo audit ya the national cohesion. Oro andu aria mandikitwo counties. Kiambu never appeared anywhere andu aria matakinyite threshold ya kwandika andu kuma na nja. Ni undu wa national integration. Tumpigie makofi. Koguo Kiambu is a reflection of Kenya. But having said that, Your Excellency, kiumia giki thindegua ni kura graduate ciana makiria ma 10 with degrees. Please, through our able MCA, no twandikire ono ko ni atano acio angi waria na Council of Governors colleagues kamwira joera omwe Turkana joera omwe Nairobi joera omwe ithe employment because he sits in the Council of Governors. Tumpigie makofi. Eu nebo the turaheti governor. Haya. Koguo no tukiuge utwandikire andu acio tondu no aitu na meguku wakwa karikia next year June. Governor ni gwenda ku highlight other few issues. Health tourism. Something in relation to health. And for your information, I've been a supplier of Kiambu County even before devolution. Koguo hau ni tukiaria. Kiambu niyo yofaga health tourism na njira nene muno in Kenya. I know many people are not aware of this, but today you shall know. Through the Thika 5 level hospital, people from Machakos, people from Garissa, people from Muranga. That is Thika level 5. The other side, we have a hospital called Rari level 4. It offers health tourism in people in Nakuru, Nyandarua, among others. Again, there is a health center called Ragia. Ugethi Ragia governor na ni oi oige wamba guthi Nyandarua ugacoka okaku Kiambu. Koguo we are talking about health tourism. Roiro andu a Nairobi. Wangige andu a Nairobi. Kihara level 4 andu a Nairobi. Rose Gate
Ando remo Rose Gate they are almost once the head of Kiambu. Ando akwa ando na Ikuru na ando Akajiado. Tuko pamoja. Koguo turoiga atiriri ni gwetho njira ati tutingigea na health tourism na andu no marathie India. Governor ni rutite wira mwega muno particularly mathibitari. Ndirari Kiambu, ndirari Kigumo level 4. I travel governor. Na wira uria urutitwo ku that cannot even be called a level 4 hospital. It cannot even be called level 6. The infrastructure is good. Though you partnered with Safaricom Foundation. Indo ithe tikwetho ciethagwo mundu akarehera andu akoke. Koguo ni rutite wira mwega na ni twa ku appreciate tumpige makofi. Thibitari iria ingi uraka Githunguri a standard of Kenyatta even beyond. Riu tugaikoria governor. For us in Kiambu, Kiambu can be India of Kenya in terms of health. Invest now in personnel. Invest now in equipment. Mandagitari maitu ni matwarwa India. Pastor ni matwarwa India makone. What is it that is done better in India that we cannot do here? Nigetha ugima wa mwiri witu wike atia urugame. Tondu no maundu manini megutigara manini na ni doable, Your Excellency. Ni tuwe nduri muthi muno nduhuthagira mbeca cia county guthima bururi ma nanja tondu wagithire tene. Riu maundu mari oreka ni maria wonire kuria Japan, maria wonire Europe. Gaduthia benchmarking. Tondu maundu mau ni onetete. Na ria muraiguire twerwo tucagure we go back to our drawing board. Tucagure andu athomu. Tungetiga gucagura ndagitari ri a doctor Paul Kimani wa Matangi. No ngitungicagura. Surely. Nekuri. Na inyuma MCA ni mweka wega ni kwa company governor. Governor wa the Council of Governor. Tondu mwina 47 counties. Uhoro wa MCA ni roro wega. Ni mathondekero a pension scheme. Mundu athie 2 terms yake katia ako pensionable. Tariwe we pensionable tondu urathire 2 terms as a senator. Itu mathondekere ona maroro wega. Yes. Netiguo. Ma MCA muko. Ma MCA muko. Yes. Leo gweciria Your Excellency ni ukire na wikire wega. It is always good to grasp opportunities cioka. Ni turayarirwo na ni turathomire ati the UN from New York Nairobi ni ra upgrade wo na ni kugia na personnel ta 2,000. Dako mahwa ndaigwa ni uroka he kanyamu ndirandikire na ikorera gukwira no wicirie over a cup of tea in the morning rucio uria tungianjiriria Kiambu County Public Private Partnership on Housing. Tondu ni turaheana migunda igagithi national ithuĩ tũgũtigwo naki ĩu county ni ũndũ andũ acio rĩu maroka twake nyũmba cia kifahari county kali ya nuthu na arĩa ma invest to ne provide mũgũnda na arĩa ma provide gwaka makarĩa nuthu for a period of ĩrĩa mũngĩkĩ agree nigetha magĩcokie mbeca ciao na mone baita. And I'm sure we have got people of that magnitude magiruta wĩra ũcio even here in this church and others nigetha twanjie gucokanĩria resources cituku. Koguo I thought that over the sleep. Koguo uguo noguo ngwenda gukwĩra na congratulations for what you have done, and we are looking forward that you do more and more and you do better.
Tondi kwenda gutikwetwo gitindaho nĩ ngwĩta our able MCA nigetha abe agitumenyithania na governor nigetha after that governor aria twanjie harambee officially. Ngai nĩ mwega ta mutakenete. Ai ndirona ta mukenete. Ngai nĩ mwega. Mwitikire nyambie ngaruruke mwena uyu chokerie mutungatiri wakwa Reverend Jennifer, our lay leader Wambui, our chaplain. Karibu sana hapa nyumbani. Tumeshukuru kukuona. The senior citizens, Kanidhoyo, His Excellency the Governor, the majority leader, our municipal manager, my colleagues, the officials of the county wenye tuko now, and the church at large. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Hey! Sikarete hari ai. Najua service sasa ni ya Kikuyu. Wacha tuongee Kikuyu. Governor karibu ECK St. Mary, it's a parish. Tukoragwo na service igere ya Githungu ni undu wa andu ta Goro aria mendete gukiaria Githungu maita maingi. Goro ni ucio kurugamite haha na ithuĩ tukiendaga rimwe gugitukania language tugagithoma Gikuyu. This is my mother church. Huku nikuo mathaga kirathimo. Njukaga rimwe na rimwe ni undu wa maundu gugitigana tugeciria tukunyitirire hindi ria wacera makanitha mangi across the Kiambu County. Governor muthuri ucio kurugamite handendaga giti nyambie njire our CS ndikoragwo na wasi nake. Ameongea mengi na ni wega rimwe tugatiaga wira hindi ria urarutwo. Ni wega muno makiria tukaugaga kuria kurutitwo na kuria gutarutitwo. Na riu tone kahinda gakwa through the permission of our reverend ni wega tuteithie governor na uria turutire ward ino itu ya Kiambu. Your Excellency ruthingo-ini ruru rwa kanitha mukiro uyu hau no ena ECD itu ni undu wa maundu matiganite tutiahotire gwaka ECD Thindegua primary. Thindegua primary koragwo 3 quarter-ini ya mugunda na ni undu wa ciana itanyihiire 900 tutiahotire kuongerera ECD hau no kuhutukira the executive aria marugamagirira migunda guku gwitu Thindegua ni twaheirwo mugunda haha na niho ndakire ECD iyo waigua Goro akiuga it's one of its kind. Ne thukuru iria itari cionwo. Governor tugithoma na gutukania thomeire kuo hari na nathari etagwo Yoshuru aria magithomagira kuu no makiririkane mahinda-ini macio na ithuĩ twagithomagira mukiro ũrĩa ũngĩ twagithomagira kuria Thindegua primary. Ndimenyaga yetagwo Yoshuru nĩkĩ hindi ĩyo no nĩ nyendaga kwĩyũria iria magithomeire kuu yetanagio na Shuru nĩkĩ. Hau niho turakire ECD itu ina ciana imwe matanginyihira 40 na ni ndirahope mwaka uyu governor tondu thukuru twamihandira over this year ciana imwe itingihotire kuma kuria kuraihu Thindegua primary. Koguo ni ndirahope ciana iria nini muno riu itirithiaga na kuria nicio kuhota riu gugiuka thukuru ino tuhote kunyihiria ciana itu ringi guoya na ringi mwana kurekereria utanyihiire mwana wa miaka 4 kurekererio athie mukiro uria ungi no haraihu twi mukiro uyu tukiona ni undu utagiriire. So ECD oi hau na ina arimu eri marathomithia ni ECD ena micuha ena cioro no ni nguhoya request imwe governor kahinda-ini gaka turekera ruthingo guku ni kuri sewer line. Thindegua twagiakire kioro kiria kia gitagwo atia Tisoko pit. What do you call this? Irima kendirite irima ndetha ritwa riu. Governor no tuhote gu connect ciana icio na sewer line haha kianda o njira haha thutha-ini na ni kindu gitangikorwo ringi ni mita 50 peke yake. Mita 50 governor tungihota kuma connect na sewer line ciana icio ne tugucihotha huthiria. Your Excellency thukuru ino ni renda itangi tutire turamihe itangi ria mai
na no wega tuhote kumihe itangi ciana icio ihote guteithika ni undu wa mai hindi ria matakire kuo matiga gwithinikaga gwa kahinda. Your Excellency, turi ona thibitari oho iria turamiaka ya level 3 na ni twaneire contractor 2 months ago. Tukuhope contractor governor ni akuhota kuhiuhia thibitari iyo niguo ihote guteithia andu aitu guku gitu Ndigua. Ngoragwo na thibitari imwe thiini wa ward yakwa o Kiambu thibitari, na nikio waigua chairman arugama auga andu aingi maumaga kundu gutiganite magoka gwitu thibitari. Challenge ira tukoragwo nayo ni undu wa andu kuingiha rimwe sometimes thibitari itu ni undu wa services iria heanaga tugakorwo twina nditi muno gukorwo rigi tukihuria andu acio na njira yagiriire. Your Excellency, thibitari ino ngirika ni njui ni gutuohora murigo kuria gwitu Kiambu thibitari. Your Excellency, through your leadership njokerie ngatho for the first time Ndigua tutire twagia rami governor for the first time kuma twambirie guthurana. Twina kilomita itanginyihira 5 governor, na ungigitikira no ngukugeria na hau haitu ni ndirendire Erabi eragicoka mukiro ucio ni njire mwenene muno tukoragwo turiganitie na Your Excellency. Twina rami turekera ya 1.5 km ici ingi ni ndiku na ni barabara njega gwiciro guo woka. Your Excellency, koneria watigira rami niguo join njire no ya guka na guku. Governor, twina thina umwe wa kurikia rami barabara iyo, na no nyende hote gututindikira kuria gwa Kenya Power niguo mahote gutuhereria thitima gatagati. Thitima icio ciothe igerete gatagati wa barabara ni challenge nene muno gwaka barabara ya rami gatagati wa thitima, na thitima icio cingicenjio cireho mwisho wa barabara njira ino ni guturikiria ni hote kumira Windsor. Your Excellency, gatira karia gatigarite ni ka mita 800 umire Windsor mukiro uri ungi tungihota ona ko governor tondu ni njui ni undeithiriirie njiku nene muno na ni muhota kwaria kinya na PS Bogua tuhote kurikirio njire one and for all igithi kurike thirikite inyitane na Windsor roundabout njire ni gututeithia na njira nene muno. Your Excellency, twina karavati citu iria watuheire Your Excellency, no nyende kungihoteke gatare urami irekirwo itigatigwo na thutha tuhote gutema bridge iria iharia ukiumira Windsor. Ni uririkanaga kwaura bridge iyo ni tinikaga na twina karavati acirio hau thaici kurekirwo rami tungihota gwikirirwo tu karavati icio cihote gwikirwo hau njira iyo ni gukorwo ringi yagithondekwo na njira iria yagiriire. Your Excellency, ECD ciakwa taigua waigua nie ni unjakire ndiri thukuru nyingi cia public ngoragwo na thukuru 5 compared kwina andu mena 20 cia public. Your Excellency, ukanjakira thukuru ya ECD Kasarini niyo yari ya mbere iria ya makiri andu tondu andu mationaga tari thukuru ni uria yakirwo thibitari kirathi kimwe kiega muno. Your Excellency, urakinjakira ino yako ya stand alone haha kamugunda ti kanene tutingihota gwaka ringi primary koguo ciana nyingi ona ciuma haha cirithiaga kuria Ndigua primary. Your Excellency, ni urahotire kunjakira ECD njeru Kiambu primary. Ririkana Kiambu primary tukoragwo twina ciana 3,000 gwakira ciana icio irathi icio irari kiundu kiega muno thiini wa ward itu ya Kiambu na especially Kiambu town. Your Excellency, ta wiki igiri thiru ECD ya kuria prison already ni yambiriirie na igukorwo yakwa ya kana kuria prison gukorwo ndigaritie ECD imwe tu peke yake na ni undu wa mugunda gukorwo tutukiaga kia muthi kuu noko tutagukorwo ringi twakite ECD, but through governor ku intervene ni uretekirire twake ECD kuria tugwaka thibitari ingi kia muthi wa level 3 koguo ni tukuhota na kumakira ECD yao kwa giikaro-ini kiu. Koguo nie governor thibitari giako na ECD iyo noyo ECD iria gukorwo ni thaici itakirio. Your Excellency, njokerie His Excellency ngatho tondu barabara ino haha itu governor ino niyo i mwisho haha thutha wa kanitha niyo njira itu ya mwisho turinge mushroom no nginya tungikiringa ruwi. Your Excellency, njira one tumerire matawa na ni njui warugama haha ni ukuhota kumerethera wega muno ra tugwikira matawa macio ni undu wa njira gukoragwo ina nduma gwa kahinda kamwe kanene muno. Matawa mekuo na ni njui riu tutigitie ringi contractor ingire
matawa macio twambia gwĩkĩrwo me ma solar marĩa makũhota gũteithia aikari aitũ gũkũ thĩ ndĩgua. Through your excellency World Fund bado nĩ twĩkĩrĩte matawa mangĩ ma mirioni 10 marĩa magũteithia gũkũ gwitũ wadi yakwa in general tũhote kũnina. Na gavana ndĩronaga ndagũra macio yaria ũma na kĩhoto ingĩgũra matawa macio njĩkĩrĩte ma World Fund na marĩa ũkanyongerera ndĩrona wodi yakwa ndigũkorwo ndigarĩtie kũndũ kũrendekana matawa tondũ initially ta gũkũ thĩ ndĩgua njĩra nĩ ndare iria itakoragwo na matawa ĩmwe ĩrĩa ĩrarĩ nene mũno nĩ ĩno ya mũkĩra ũyũ. Tũtũ tũngĩ nĩ handũ harabatara gatawa kamwe twĩrĩ ũguo tũhote kũrĩkia matawa maitũ in terms of solar lighting kana ona marĩa tũkĩrĩ namo ma thitima. Thĩ ndĩgua it's nearly 90% covered na matawa ma solar kũrĩa gũkorwo rĩngĩ ngĩndĩrĩ nakuo mũno nĩ kĩa Mũmbi kũhota kũmekĩra although onakuo twĩ 60% covered solar light kĩa Mũmbi. Kiambu taũni ndiaragia mũno tondũ ĩyo nĩyo HQ ya governor. Ndigwĩciria twĩna njĩra nyingĩ itarĩ na matawa na your excellency nĩ wĩrĩga kũgũrũria matawa thutha wa ofici yaku kũrĩa headquarter njĩra ĩyo twĩtaga ya Mbũrĩria marĩa twakinyirie kinya na harĩa ũguo mũnanda-inĩ. Kumania mũnanda-inĩ governor tũteithanagia na MCA wakwa Shogi tũkaringa kinya kũrĩa Ndumberi. Governor no hoe tũrĩkie njĩra ĩyo yothe tondũ no yo njĩra ĩrĩa tũnyitithanagia wodi ici cierĩ mwena wa na thĩiniĩ. Koguo tũngĩhota gwĩkĩra matawa mwena ũcio excellency nĩ tũgũkorwo twateithia mwena ũcio. Nĩ tũcokaga tũgagĩteithania na Hezron akĩrĩ mũkĩra ũrĩa augaga nĩ ndĩmwĩkagĩrĩra matawa gwake no ũma na kĩhoto no gwakwa twĩna gacĩra nĩ tũ dead road your excellency. Na tu no tũcĩra twĩrĩ ngũkũhoya atĩ gacĩra ga CFF ĩkoragwo ina tũcĩra twĩrĩ ka mbere na ga thutha. Tũcĩra tu governor tũngĩkĩra Kamburu nĩ tũ dead road koguo kinyaga mũico gacoka ũkinyaga mũico gacoka tũtithiaga kũndũ kũngĩ. Koguo nĩ njũĩ twĩna Kamburus iria already thaa ici governor kuma ciambirie gũthondekwo ndaikia maitho ũguo governor nĩ ndĩrona na ũhe Kamburus cingĩkĩra kilomita 2 ngũkũhoya kilomita 2 cia Kamburus cia Kiambu taũni tũkorwo twakava Kiambu taũni yothe hau noho ndigarĩtie njĩra ĩkinyangagwo tĩri peke yake. Gũkũ kũngĩ guothe thĩinĩ wa wodi ya taũni gũtirĩ handũ ngoragwo na handũ ya tĩri o tigo gacĩra kau ga CFF ka mĩena yerĩ. Koguo ingĩheo kilomita 2 your excellency nĩ opposite CFF nĩ opposite HQ. Koguo njĩra no tũkorwo rĩngĩ twamĩrĩkia na Kamburus na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Your excellency ngũcokerie ngatho tondũ hĩndĩ ya wĩrĩga kanitha ũyũ nĩ twarĩ na ihenya tondũ twarĩ na maũndũ magĩtiganĩte na nĩ wahotire kũiga mahinda na gĩũka tũgĩthoma hamwe nawe. Nĩ ũririkanaga governor gũkũ nĩ kuo gwitũ mũciĩ na nĩ ndĩraugaga mũthenya ũmwe governor ndĩ deputy majority ũguo hwana nĩ ũru mũno service ngorwo ndingĩhota gũkũnyitĩra andũ aya na njokerie director Grace governor tondũ ndĩramwethaga ũtukũ na mũthenya nĩguo governor ũhote kũgĩa na mahinda ma gũka gũthoma kanitha ũyũ witũ. Mũndũ nĩ aiguaga atĩkĩte mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mũnene waku arũgama haha na governor he challenge kidogo kwaria mũno na governor arũgama haha ahe challenge kidogo your excellency anjĩra na nĩ tũgũgĩteithania na governor tondũ nĩ ndona twĩna challenge reverend nĩ ndona twĩna challenge kidogo ndauga governor njĩra njenjie maiki ici tondũ nĩona kaũndũ kau ti kega tũgĩe na nĩ ndarigwo nĩkĩ maiki ici tũcigĩkire no rĩngĩ hakiuma na Ngai ekaga maũndũ mahwana ũguo ndiciragia nĩ tũtũragia wireless ici cia waya maiki na governor njĩra hau ndaracira na niĩ kanitha no nginya ĩcenjerio maiki ĩgĩe na maiki wireless na tondũ nĩwe wanjĩra na ndauga nĩ ngũmũtĩĩa koguo nĩ njũĩ nĩ tũkũderiva mic njega cia kanitha ũyũ. Twĩna maũndũ maingĩ your excellency marĩa twĩkĩte wodi ĩno tũcokerie Ngai ngatho including Kiambu itũ thibitarĩ as a level 5 hospital it's giving good services kũrĩ andũ itũ na ngĩrĩkia nĩguo chairman agĩũke tũgũcokerie ngatho nĩ kũnyihĩria andũ aitũ mũrigo thĩinĩ wa finance bill, the best finance bill ever thĩinĩ wa 47 county nĩ ĩrĩa ĩrahũtĩkirio nĩ ithuĩ wiki ĩmwe thiru ĩrokire nĩ kũhota gũteithia andũ aingĩ rĩu aitũ na mũno makĩria tũrarora ahũri a biacara aya nini
ati uria murona gata murarihio maundu goro governor ni aroraga akarora muturire wa andu uria hwana arahota kunyihiria andu atwitaga small business community ara mararuta biashara ici nini thaici mugithi kuriha marihi maria muathi kuriha mwaka uroka tondu ino negugithira na githira ni mukona utiganu wa finance bill erariho neno erariho na ni turahotire kumwehereria a very good percentage ya marihi mamwe maria mukoragwo mukiriha your governor juge karibu sana tondu na goro ni arakirugama muno tucokie ngatho ndu gwitikira guthoma service ino itu twi hamwe na ni joy ni ukurathimwo ni tukwendete muno reverend mutungatiri wakwa na ni undu woguo if you allow me now jetekire gwita majority leader so karibu sana so asante. Mategi muna mutungatiri ni goko introduce na ndai kemwe thiguthia mahinda nguthie straight to it. Mathani agocwo kanitha, mathani agocwo ni njui mahinda ma kanitha na maguthikiriria kiugo ni mutucuthireirie muno na kuo tutigwitikira kwaria makiria ya ugo twaria mundu na tukuhe mweka wa kwaria no governor witu mutungatiri ni njitagwo muceke na gwitu ni kuria Kalimoni nini the leader of majority kuria gwitu bunge na toni juni twetereire kiugo muno na tugeterera gwika harambe tutigwitikira kwaria kana ni ati andu aitu ithe ti wega uguo na ni twakena tondu guku no kuo twakora scorecard itu yambatirite wega iguru no thina mbere na committee tiko ingi tuthia tukaheo feedback no kuria wathi waheo feedback mundu ni kiyo agiaga ya kwirutaniria makiria ithe ti horo wa ma even the smallest things iria tuonaga tari cia kawaida ni njui tondu we uikarite na ugakurira guku ha bara na ti governor wa Matangi gukorwo ari wa mbere thiko ici tutirugamagio ni jamu haria tondu atumire thigari cia keho. The small things that matters in our life ithe ti horo wa ma hindi yothe ingikora hatari na thigari ciaku ni menyaga kwina thina ngamenya ni tukurara jamu-ini but thank you tondu wa maundu maria manini ukoragwo gika mutungatiri nigetha ndeithiririe muthuri ogwitwo Goro o kaundu kamwe peke yake ni ati miaka-ini 3 iria governor wa Matangi akoretwo giti-ini akite thibitari 6 jeru cia level 4 itari cia korwo kuo thibitari ciena capacity ya itanda igana rimwe ria 80 iria itari cia korwo kuo 6 iria itari cia korwo kuo cia level 3 agaka thibitari 25 within 3 years. Uyu governor wa Matangi toni ndi ndirakoretwo thirikari-ini wengi arakorire tukirogota mbeca mwaka mugima twire twerutaniritie muno twaruto kurime twarogotete bilioni 2 na milioni 100. Thank you. Information hiyo tuinayo andu ayo othe ni mamiui kwa etekera ikwathika hani reke nigatha go introduce MC gakigongona ni he ukohe na thina. Thank you muno MC tafadhali kujeni His Excellency the Governor MC kujeni tafadhali acha ni kuintroduce kwa MC. I'm the one who is going to welcome our governor. He's my friend. Tugeithie tondu ithuothe tugitua kwaria horo wa governor tukurara guku na macio mothe turerwo ni tumoe na ni tumuwe ni moigwa guku tiria mbere yoka reka ituhurire andu acio ruhi. Thank you. God bless you. Asante, asante. Akiaria handu-ini haitu ithuothe. Thank you. He's our friend, all of us. Asante. Asante. Thank you mchungaji. Thank you mutungatiri witu. Mutungatiri Mrs. Mbudia. Na Kristo othe akanithe witu wa guku Thindigua ACK. Thank you muno Bwana Goro. Goro ni mundu wa goro kana tiguo ni mutakiguo ni aria wega
Asante sana. Thank you Mheshimiwa Koina, Majority Leader, hamwe na MCA haria othe tuli nao. MCA itu othe rugamai haria muri othe MCAs nigetha tuthi na ihenya. You can just come very quickly here. Tukuria dakika 5. Time has moved. Okay, haya hiyo hei haha. Tuina MCA kuma matura maigi na nikio wira urutikaga Kiambu, so we'll just move very quickly aria weme mwena uyu. Haya sawa, asante sana. Okay, sawa, ni wega tugakiona andu aya tondu ni nyumwa mathurire. Then we move very quickly. Haya, rugamiro hauriwe no kwambiriria uyu wetagwo Mheshimiwa Wanyutu athuritwo itura ritagwo Komothai mwena wa Githunguri. Haha ni jirani witu. Uyu wetagwo Mheshimiwa Mkuu athuritwo kundu gwetagwo Bibilioni. Bibilioni ni Limuru. Uyu nake muthuri umuhurire iruhi rita ria keri. Andu akuria gwetagwo Rari Kirenga moigire wathe ti kwiremwo magithura muthuri no MCA wa Rari Kirenga. Wetagwo Wairimu nake ni Mheshimiwa witu kuma mwena wa Gatundu. Uyu nake etagwo Gacunga nake athuritwo kundu gwetagwo Githunguri mwena wa Ikino. Mwanake uyu etagwo Lawrence nake ni Mheshimiwa witu kuma Gikuyu. Uyu nake mutumia ni muthure kundu gwetagwo Gitaru ni kuria mwena wa Kavete, etagwo Jeni Ndogori. Aya ke etagwo Wambui wa Gikuyu ni Mheshimiwa wa Kikuyu. Uyu etagwo Wacera nake ni Mheshimiwa witu ni wa mwena wa kuria Gatongora. Uyu etagwo Zipi nake ni Mheshimiwa witu ni wa kuria Githunguri no hikete Kavete. Haya, muhuri ikaruhi. Mwanake omunine nake etagwo KK ni Mheshimiwa witu thuritwo kundu gwetagwo Muchatha. Haya, nake madam etagwo Millionaire. Koguo mumuhurire ruhi rita ria keri. Ngocia guku hihi no ngawe na goro no mamillionaire mariki. No akuria mwena wa Karuri. Uyu nake etagwo Rebecca nake ni Mheshimiwa witu kuma mwena wa Limuru. Muthuri uyu nake etagwo Edi nake ni Mheshimiwa muthure kundu gwetagwo Nyathuna mwena wa Kavete. Na ucio no uthuragwo ni mutungatiri. Ngociria mangikia kuria mena mbuthia meguthura ucio. Haya, uyu nake etagwo Shogi nake ni jirani witu athuritwo mwena wa Ndumberi makiriganitie na Koina. Muthuri uyu nake niwe wetwo Hezironi nake ni wa mukiro uyu ungi ni MCA wa kuria Riavai Kiambu. Uyu nake etagwo Shiko nake ni Mheshimiwa witu wa kuma mwena uria wa kuria Karuri. Uyu nake etagwo Shuru nake ni Mheshimiwa witu wa kuma mwena wa Rari. Uyu nake mutumia uyu ni muthure kuria kundu gwetagwo Wangige kuria mwigwa kwi ndunyu nene ya kwendia matumbi, etagwo Mama Yu. Muhurire iruhi. Haya, uyu nake etagwo Wangui nake ni Mheshimiwa witu wa kuma kundu gwetagwo Githiga. Muhurire iruhi. Muthuri uyu nake etagwo Eriki riu mungienda gucaria kundu kuria kumaga Rami, uyu no rugaga Rami. Muhurire iruhi. Aimite kundu tagwo Thiru. Naguo Kiambu twi mubaru yo mwetu no we muthure. Ariu mundu wanje no oriku etagwo Simiyu athuritwo kuria gwetagwo Kahawa Wendani. Tugacoka riu twathura mubaru yo mwe tugacoka ninge tugathura Mujaruo o mwe tu thiini wa kaunti ngima ya Kiambu. Nake Mujaruo mwe ni uyu etagwo Kennedy Obutho no ritwa ria ringi etagwo Othis Power. Muhurire iruhi. Athuritwo kundu gwetagwo Kahawa Sukari. Riu tonanie ni mwe ndi Muanglikana ithe mutikio uyu guo na ndi wa Kama. Riu koguo ndi mundu
kurumirira mutaratara na ningi ni ndi mitugo miega na githungu itagwo discipline. Riu koguo hindi iria mwero murumirire mutaratara mutungatiri angithie ahure report kwi mu bishop aigate governor okire kuria ndamwira athike ni undu wa mathaa make hunjio arega. Riu nie no hingo giathe ni mu bishop. Riu koguo ndikwenda kwaga gwathika